Kudina brena gotirora gukuni gwa shishini ya Inoro TV. Ndoshokeje na muthenya wa kimwe tuko tukirubuya ugima waku wa mwiri muthenya wa muthenya gutari tuko tugithaitira ugima waku wa mwiri na njira ya utarari kana guthomithio na ningi kiriho uria tungithara hi kungikona mutino torero hanikire kuria mwena wa Huruma icigo kia ubunge kia Mathare nyumba ngigwa ri ni makinya mariku ungikinyukia nigetha ukorwo kihonokia kumana na mutino toyo mena maundu mangi matiganite tuko tugithomithio ni murigitani Oekaneta Jeremia Gitao, lirikana utoli kwa tukira jira itiganeta, wapere ne domereri ito, na ba ito ne igire inyanya, kana utolye, tuhulera limo imwe kuemwe, na ba ito desheje eti nikifomu ngoja kifugo, idana idatu. Karibu sana. Asante. Daktari Gitao, kwa Inoro TV. Asante sana. Thank you, mwana makini. Ndiye kana muno. Karibu. Tukira li yoro igi mitino muno makiri toshira hanikire muno cio wa Huruma ri hi twajiririe na wewe gututariria ni makinya mari kutungi kinyukia turirini wa nyumba iyo hihi nigetha tukorwo twina gikiro kia iguru gia kuhonoka kuma hari mutino tocio no njuge tutanambiriria undu wa mbere ni ati ona tukeragia maundu maya maingi kuringanaga na haria uri nyumba ikigwa so koraga aikoro urare handu rege he ihiga rinene rya kugwira rya kugutha riu ona we maundu mari agire gwika rege wahota kuremwo gwika undu no tugaga ungira ta mabururi maya mathiete na mbere muno na rege mabururi maria manyitagwa ni ta ici twetaga ithingithia ukoraga mabururi maya ni mekaga iria twetaga drills na drills ici mekaga kana kwiruta mbere ya mutino wonekanite ni ati meruta undu meraga ati waigwa kindu kira nyumba terathingitha kana nona nyumba ni yatuka undu wa mbere wagirirwo ukomeo hari uri andu gathonge undu wa keri wigitire na tuga mundu akegitira mutwe wakoma thi ukegitira mutwe alafu ukeyuna taria mukana keyuna gakenda tondu uguo rageria gwikujaniria tondu rageria kugiriria kuguthwo ciiga ciaku cia mwiri cia thiini thicio ini rwario icio so no na kindu kingi gia gatatu unyitirire kiria kiakuwi nawe akoni ta metha akorwo ingira rungu wa metha unyite kuguru kwa metha na ikare hau wiyunite nyarire uteithio riuka yangikorwo hihi methere kana kindu kiu watutariria uingira rungu wehi na kindu oro giothe na githungu tugaga so wagirirwo drop cover and hold ugo nigo tuganda githungu koguo ukome wihumbire na winyitirire no wenyitire nigetha hihi kungiinama ri kindu kiu nigiguthie nawe na gikugitire akonita metha ungirora nyumba uri rungu rwayo wenyitireire akonita ungira nyumba nyingi cia andu aingi ni makona metha ni nyumba nyinyi muno guthio kora andu matari na metha so nega mundu akaingira hau rungu rwa metha akome na nyitirire metha yo metha hihi ngikorwo ni ya ngirathi teno twinayo guku so rege ya ngirathi no remo kuingira rungu na giko ni kindu ngihota kuingira rungu kaba kiambe kiguthwo kio igicoka kuguthwo tondu akwa ni higa riragwa impact ya higa riu ingikunyita wewe wa mbere tugaga niho thina ukaga tondu ni kumuga akorwo akuguthwo ta mutwe hau ni kuga ni wate fahamu na ndungihota kuhuhia kumanania hau thank you muno makiria nyumba ni yagwa uyu ni muhiano hihi nyuma nyumba na ndina twana tunini twiri kana tutatu nikigwika nigetha twana tu na tuhonoke na rimwe ni hakohe haritu muno kuiga kana kari handu hamwe so ciana ringi ni hinya no korirwo mwenake hau ndakora ndo wa mbere ni hari uri wo ukome o hari uri na nikio na ciana nacio ni ciagirwo gufundithia maundu maya na cimenyera ku nyumba ngitua kugura kwagirwo gwikika aikoro mwena kana hau undu uria wa bata muno ni ugerie gukagitira mukome na kombando no ukagitire ukanyitite undu gatae kuringwo ni kindu no agikorwo ke rumu ino ingi ndukenyere rumu ino ingi tondu andu aingi ona uria mekaga ni ati nyumba riria yatua kugwa majagia kuringa ndina TV ndina kina so ndrenda guthii ku rescue noguo niguo andu aingi makuaga makiguthwo ni indo iria iragwa mwana gikorwo rumu ino ingi muciari ni hakurituha muno gutiganiria mwana no ikoragwo tuga ni ira etagwo natural instinct ati mutumia kwanja
aiguĩte mwana wake uma rumu ĩno ĩngĩ na nĩ igua ũndũ wa so ũndũ wa mbere ũrĩa ũkaga meciria-inĩ make nĩ kwenyera kũrĩa mwana arĩ na ũcio nĩguo gũtũmaga gũthwo nĩ mahiga marĩa maragwa kana indo iria iragwa so no angĩhonoka mũciari ũyũ angĩhonoka mwana akue mũciari ũcio ndigwĩciria no eyohere ndangĩohera nĩ ũndũ rĩngĩ agũtũra naguo no nĩ ahonoka na rĩngĩ mwana ũrĩa arathiĩ kũhonokia ũngĩrora ta ciana nĩronire ciana nĩ iragucirio kuma kũrĩa bado ciana cikarĩte thikũ cigana ũna tondũ rĩngĩ mwana nĩ mũnini harĩa athire akoma na mwana ndarĩ na maũndũ maingĩ rĩngĩ as long as ndahinyĩtwo nĩ kĩndũ akoma hau nĩ egũikara na thikũ cigana ũna so we ta mũciari ũngĩenyera rĩ nyũmba ĩyo ũkĩenyera harĩa ĩrĩ ũguo nĩguo andũ aingĩ magũthagwo nĩ mahiga so wega nĩ harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ mwana mũnene no arutwo rĩu ũguo waigua kĩndũ ingĩre rungu rwa metha na wĩnyitĩrĩre hihi nyũmba ĩna thitima rĩ hihi nyũmba ĩkĩgwa nĩ TV mũkuonaga kwĩna indo nyingĩ irahũthĩra thitima thitima ĩyo hihi nyũmba kũgwa thitima ĩrĩo nĩ nyũmba ĩyo ndĩkũrehe ũgwati so thitima nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga kĩrĩa kĩu gĩthiĩ na mbere mũno akorwo nĩ tondũ nyũmba no ĩnyite mwaki hĩndĩ ĩno ĩramomoka tiga ũkorirwo hakuhĩ na kĩrĩa na harĩa tũngĩhota kũhoria thitima ndũkenyere kũhoria thitima ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũkome harĩa ũrĩ na nĩguo tũrenda gũ stress mũthenya wa ũmũthĩ atĩ waigua akĩanjia nyũmba nĩ ĩranjia kũmomoka ũgwe thĩ na wĩyune weterere nginya rĩrĩa ũrĩteithio ũngĩrora andũ aya ũrĩa mararutaga ona mahiga na nĩguo mabundithĩtio matinoka manjĩtie na ici ciĩtagwo excavator kwanjia kũruta kũruta ihiga rĩmwe na ũngĩrora ĩrĩa tuiga mechanics ya nyũmba kũmomoka nĩ ithiaga igĩtigagia space na nĩguo andũ ta marekire atĩ marokoirwo after thikũ cigana ũna gwĩciria harĩa marĩ nyũmba yathire mahiga matiarĩ handũ mangĩagũthirwo nĩ kĩndũ so harĩa marĩ na harĩ na rĩera rĩa kũigana so na kũhuhia no mathia na mbere kũhuhia kĩndũ kĩrĩa matekaga no kũrĩa matarĩaga no harĩa rĩ tondũ nĩ athire rĩngĩ ndanagĩa chance ya kwenyera kũndũ so ũguo nĩguo macokire gũtuĩka agũteithio ĩngĩ mũno ndagĩtarĩ nyũmba nĩ yagwa hihi nĩ kwagĩa aitha rũkũngũ rũingĩ mũno kumana na mahiga marĩa maratũkanga na mĩthanga na kĩ kana ndogo tondũ tũkiugire thitima tũtigane nacio tũkome thĩ hihi harĩ waya ciahutania kwagĩa kamwaki ndũgĩcinwo nĩ mwaki kwa bahati njagai no nĩ kwagĩa ndogo nyingĩ mũno kwagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha ona kũrĩ na ndogo ũtigĩrĩre hihi nĩ ũkwĩhonokia so rĩngĩ icio he rĩngĩ andũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ maingĩ tondũ nyũmba rĩrĩa tarĩu hĩndĩ ĩyo yagwa na kwĩna rũkũngũ rũrũ rũingĩ ũngĩhota akorwo nĩ ũrahota nĩ rĩngĩ gũkũringana harĩa ũgũire angĩkorwo nĩuma na kĩndũ ta ngacibũ no ũhote kwĩhumbĩra hanini na ũtigĩrie handũ atĩ nĩ ũrahota kũhuhia no angĩkorwo hatirĩ kĩndũ wĩnakĩo wega nĩ ũikare o hau na ũhoe na wĩtĩkie na atĩ nĩ tugaga atĩ ona andũ aingĩ mateithagio nĩ ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia atĩ nĩ ngũteithio ndwagĩrĩirwo gũkua ngoro tondũ ona angĩkorwo nĩ ũrona nĩ kũrakĩa gũgatuka as long as wĩna ĩyo twĩtaga will power ya gũtũra andũ ta acio nĩo mahotaga na gũikara na magakinyĩrwo atĩ nĩ mateithio na mageka atĩ nĩ wagĩrĩire kũgeria hihi kwĩrutania kana wagĩrĩire gũkira hau ki wagĩrĩirwo ũkire ũguo tondũ wamenya nĩkĩ gĩkũgwĩrĩire na rĩu rĩ ũkũhota gũkira atĩ angĩkorwo hihi nĩ wagwa mũthenya wa Jumatatũ kwĩna ũtheri hihi nĩ kwagĩa andũ makwagĩa ũtheri rĩngĩ ũraigua gũkirĩte ki ũgũkira hau na hihi ndũramenya kana kũrĩ andũ marethana nawe na nĩkĩo tũraiga ũhoro wa andũ kũrutwo ici ciĩtagwo drills tondũ ririkana harĩa ũkomete we ndũĩ nĩkĩ gĩkũgwĩrĩire rĩngĩ ndũrahota kwĩnyugunyia na rĩngĩ ũngĩthiĩ rĩngĩ ũhota gũthiĩ gũkĩra wahota gũkorwo we nĩwe ũkũnyitĩrĩire karũbaũ karĩa kanyitĩrĩire mahiga mau mothe na makũma mothe maharũrũke koguo wega nĩ weterere ũteithio tondũ arĩa maragũteithia mena ujuzi na nĩ maramenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũteithio kĩona matiarĩ na ihenya nĩ kũruta ihiga rĩmwe nginya rĩrĩa maramenya thikũ ici at least marahingire wĩra ũcio ta ira thikũ mũgwanja makĩmenya rĩu mũndũ rĩngĩ kumanagia na hau rĩngĩ ndangĩhota gũkorwo arĩ o muoyo nĩ ũndũ ndakoretwo akĩrĩa kũrĩ andũ makoragwo makiuga atĩ ũngĩrũgama kũngĩkorwo na mũtino ta ũcio ũrũgame rungu rwa frame ya mũrango rĩ atĩ hena ũhotekeku atĩ wahota kũhonoka atĩ tondũ frame ya mũrango nĩ ĩkoragwo ĩna hinya gũkĩra mĩena ĩno ĩngĩ ĩtiganĩte ya nyũmba ũhoro ũcio nĩ wa ma so
he mabũrũri makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa andũ kwenyera mĩrango-inĩ no ririkana ũndũ ũrĩa na nĩguo ngũtinda ngĩcoka ho angĩkorwo mũrango ta rĩu twĩ haha nyũmba ĩno yanjie kũmomoka na mũrango ũrĩ o kũu ndũngiuma haha harĩa ũrĩ wenyere nginya mũrango-inĩ harĩa ũrĩ no ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũrango ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhota atĩ kuuga atĩ nĩ ũkwĩigitĩra na mũrango no akorwo mũrango wĩ kũraihu naguo tigana naguo we harĩa ũrĩ koma thĩ na wĩyune ũndũ atĩ nĩ kũgeria kũ-reduce mahiga gũkũgũtha na kĩ thank you mũno nĩtũrahũrĩra mũndũ gwĩtwo Njari kuma kũrĩa mũciĩ wa Nyeri kũhana atĩa Njari gũtirĩ na ũru gũtirĩ na ũru ona ithuĩ ngeithĩria ndagĩtarĩ nĩageithĩka mũno ngwendaga gũcarĩnji nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩtũronire hihi ũhoro wa kũhonokania ũkĩgucia mũno rĩu tũkauga korwo ndeto ĩyo nĩ ĩrahotekire handũ ha gũikara thikũ icio ciothe hihi thikũ ta 2 kana 3 rĩ nĩtũngĩrahotire kũhonokia mĩoyo mĩingaingĩ ũguo no twende handũ hau harorwo thengio nĩ Njari Mbemba kuma Nyeri asante ndagĩtarĩ mbere tũthiĩ na mbere itwe thimũ ĩngĩ kũrĩ thimũ twambe tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Njari arauga hihi ũthaitĩri ũcio nĩ ũngĩathire na mbere na ihenya no ngwĩciria harĩ maũndũ ataranyita marĩa ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩgetha onake anyite kĩrĩa gĩatũmire mĩhang'o ĩyo ĩthiĩ na mbere ũkahora so ngĩrora angĩkorwo nĩtwanjĩtie kũruta andũ aya na ihenya ririkana ũrĩa gwĩkaga moyaga plan ya nyũmba ũrĩa yakĩtwo na nĩkĩo tũraiga atĩ nyũmba ciothe irakwo no mwaka irũmĩrĩre plan tondũ ĩyo nĩyo yoyagwo kwagĩa na ũndũ ta ũyũ wahanĩka makarora nyũmba ĩno ĩhana ũũ na haha nĩho hagĩrĩirwo hana gũkorwo hena weak point ũguo so magathiĩ makĩeheragia mahiga o rĩmwe na mareheria na moko ti ũndũ ũmwe na kũmomora nyũmba ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ nyũmba ĩramomorwo rĩ ti ũndũ ũmwe na ũguo ririkana kwĩna mĩoyo ya andũ koguo no mũhaka mwanjie kweheria ihiga rĩmwe mũtarĩ na ihenya mũkĩmenyaga mũrageria o ũrĩa mũngĩhota gũteithia andũ arĩa ta rĩu tũngĩakoretwo tweheretie mahiga mau na ihenya gũkĩra ũguo kwehererio rĩ no akorwo andũ aya maraikarire thikũ icio 5-6 rĩ magĩakoretwo magwĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo o mbere na makorwo matinahota nginya gũteithio koguo nĩkĩo rĩngĩ tuoyaga kahora na andũ aya mararuta nĩ andũ mekĩtwo training nĩ mabundithĩtio maũndũ maya na gũtuĩka nĩtũraiga andũ aingĩ mabundithio bado ũhoro ũyũ nĩgetha makorwo me kũndũ guothe atĩ nyũmba ya momoka kũndũ guothe nĩ mekũhota gũteithia so nĩ andũ mena ujuzi na maramenya ũrĩa mareka thengio mũno ũguo mũndũ gwĩtwo Njari mĩhang'o ĩrathiaga na mbere kahora tondũ matinga hihi manene matingĩahũthĩrirwo harĩ mũndũ ũngĩ ũratũhũrĩra ũgwĩtwo Kĩai kuma kũrĩa Naivasha kwana atĩa Kĩai nĩ kwega mũno Njoroge wĩ mwega ũyũ nĩ Mũriũki wa Mũchoki na tũrĩega mũno Mũriũki wa Mũchoki kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru ambere ũcio getwo Kĩai kuma Naivasha geithĩria mũgeni ũcio witũ mũno ageithĩka sana na ndĩna kĩũria ngwendaga kũũria ũria rĩmwe nĩ ũkoraga nyũmba nĩ ciamomoka atĩrĩrĩ andũ arĩa me thĩiniĩ mangĩmenya atĩa nyũmba nĩ ĩrenda kũmomoka mwĩra tũcokerie kĩũria kĩu na nĩ thengio mũno ũcio nĩ Kĩai kuma Naivasha thengio thengio Kĩai so andũ ũrĩa gwĩkaga ta rũngĩ no ngĩigua andũ aya maragia ũhoro ũrĩa mamenyire nyũmba nĩ angĩ makĩrũga nja nĩ kuona onire rĩngĩ nyũmba nĩ yatũka ũkuona rĩngĩ na ona mbere ya nyũmba ĩgwĩte ũkoraga nyũmba ingĩ nĩ ira leak maĩ na nĩguo ihiga rĩthiaga rĩkĩhũthaga so nginya rĩrĩa rĩatũka rĩa mũico nyũmba ĩyo andũ arĩa maraikara matingiuga kuga nĩ monete nyũmba ĩyo ĩna mwatũka ĩna kĩndũ fulani ũkona nyũmba hihi floor ĩrĩ igũrũ rĩaku hena itata no hatirĩ mũberethi ũtũrĩkanĩtie hau kana hatirĩ mũberethi kuonania hena mwatũka ũtũrĩkanĩtie rĩngĩ ũgakora nyũmba ĩna mwatũka koguo ti atĩ nĩ ũndũ ũkaga atĩ o rĩmwe tiga gũkorirwo na gĩthingithia rĩ otherwise akorwo nĩ nyũmba ta ici kaingĩ ciendagio kahora rĩngĩ wahota gũkora nĩ ĩraita akorwo nĩ ta he mũtu ũraita rĩngĩ so maũndũ mau nĩ mongĩanjia kũmenya na wanjie kwĩharĩrĩria na wega nĩ wanjie gũthama na wĩre andũ arĩa angĩ megetha nao methare mbere ya nyũmba ĩgwĩte thengio nyũmba ĩngĩgwa hihi wone harĩ ndirisha yatigwo ina mwanya rĩ na hihi ũkorwo uma na kĩndũ ta mũkwa kana macuka ũngĩnyitithania ũikũrũka rĩ nĩ wagĩrĩire kũgeria gwĩka ũguo
so agĩkorwo nĩ handũ ũrona tarĩu acio marĩ ũngĩrikata he mũndũ mwarĩ oiga arĩ kĩoro na iguire rĩrĩa nyũmba yagũire no kũrũga arũgire na arutagwo rĩngĩ ũgakora angĩ marutagwo rũĩ so ũngĩkorwo nĩ handũ ũrona na no ũhote kuona nĩ ũkũhota gwĩteithia kaba rĩngĩ ume agĩkorwo nĩ handũ tondũ thĩna ũrĩa wĩho wahota gũthiĩ ningĩ ũkwame hau ndirica-inĩ ĩyo bata nĩ ũkorwo wĩcu atĩ ĩngĩkĩkorwo haha no ũhote kumĩra thengiũ mũno ũcoguo kugĩte ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩgwetera tũgĩcokera maũndũ maya rĩngĩ nĩgetha andũ manyite ũhoro ũrĩa ũngĩ hihi ũtũgũmĩire rĩ nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ nĩ mĩaraho ya maĩ na mĩaraho no nĩtuonete rĩmwe ĩkĩhobanĩria nginya ngari mũndũ angĩkorwo ena mũtino ta ũcio rĩ kana angĩgũmĩrwo nĩ maĩ ta mahiwĩ ngari-inĩ thĩiniĩ rĩ nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũhonoke so ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũrĩa maĩ mekaga ngari hĩndĩ ĩrĩa yothe ĩrathiĩ kĩrĩa-inĩ ũndũ wa mbere tuga andũ no mũhaka manjie kwĩruta ũhoro wa ta gũtubĩra ũkoraga andũ aingĩ matiũĩ gũtubĩra so ona akorwo nĩ ekũhota kuma ngari-inĩ ona e maĩ-inĩ bado no egũkuo nĩ maĩ so ũndũ wa mbere nĩ andũ mathiĩ merute gũtubĩra na makorwo mena tondũ icio tũciĩtaga life skills nĩ maũndũ mangĩgũteithia rĩrĩa tondũ toĩ woneka ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩrĩa ngari ũrona nĩreka atĩ ũgerie ũrĩa wothe ũngĩhota ngari ĩyo rĩrĩa wona maĩ nĩ maĩ tondũ matingĩraga o rĩmwe manjagia kahora ũkorwo nĩ maingĩrire nĩ magakinya magũrũ-inĩ so wega nĩ ume immediately tũgaikare ngari-inĩ ĩyo tondũ ngari wona yanjia gũthiĩ kana yanjia gũthiĩ na thĩ ĩgũthiĩ nawe ũrĩa ũrĩthiĩ o ĩgĩtwaragwo nĩ rũĩ ũgerie ume ĩgĩthiaga tondũ wahota kuma mũndũ akuone na agũteithie no wĩ thĩiniĩ ũgũkuo na ũhoro waku nĩ wathirĩra hau so ũngĩkorwo na kĩndũ onakorwo nĩ cuma kana kĩratu kana kĩĩ kĩngĩhota kũraga gĩcicio ũrage na ume no ũkiumaga nĩkĩo tũraiga wa mbere nĩ wambe wĩrute gũtubĩra tondũ angĩkorwo ndũkĩũĩ gũtubĩra na uma maĩ-inĩ rĩ nona bado no megũkuma na ningĩ ũikũrũke na ũraikũrũke nĩ maĩ ũkĩyonaga ũkĩonaga nĩ maĩ aku nĩkĩo gĩkĩ koguo no mwaka wĩrute ũndũ wa mbere wĩrute gũtubĩra thengio ndagĩtarĩ thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoragwo ho rĩrĩa hihi mũndũ ahonokio kuma mũtino-inĩ mũna rĩ no ũkorwo nĩ mũtino wa ngari no ũkorwo nĩ nyũmba ĩkũmũgwĩrĩire rĩmwe kũrĩ hĩndĩ mũrwaru ũcio ũtagĩrĩire gũkorwo akĩinainio oro na hanini mũno makĩria angĩkorwo hihi nĩ agurarĩtio mũnyiginyigi kana mũgongo mũndũ akĩmenya na kĩ mũndũ ena nguraro ta ĩyo nĩgetha ndũkaige gũthũkia makĩria so rĩrĩa ngari ciagũthana kana rĩrĩa mũndũ agĩa na accident ũndũ wa mbere tugaga andũ aingĩ manyaraga kũmũgucia na rĩngĩ makĩmũgucia kana makĩmũruta rĩ ũguo nĩguo athiaga na mbere gwĩka atĩ gũkorwo na damage especially mũnyiginyini tondũ tũkoraga mahĩndĩ mau rĩrĩa angĩkorwo nĩ magũthana magatũka wagucia ima injury nini wa mĩtua rĩu complete so ũndũ wa mbere nĩ wega nĩ wĩte andũ arĩa mateithanagia thikũ ici nĩ gũkorwo na ambulance nyingĩ no ũhũrĩre thirikari na moke harĩa mũrĩ nĩgetha mateithie mũndũ ũyũ kuma angĩkorwo hena mũndũ ũĩ ta rĩu rĩngĩ akorwo nĩ ndagĩtarĩ kana mũndũ wa thibitarĩ ũĩ no oke we mwenyewe na ige no na acoke gũteithia mũndũ ta ũcio no wega nĩ mũndũ mũkamũtiga harĩa arĩ oke ateithio tigakorwo rĩngĩ nĩ ngari ĩrahĩa kana nĩkĩ hĩndĩ no mũkĩgerie mũmũrute na ũkĩhana ũguo ũndũ wa mbere tugaga atĩ we ũrathiĩ gũteithania ona no mũhaka ũkorwo wĩ safe tũngĩthiĩ gũteithia mũndũ ta rĩngĩ akorwo nĩguo tũraiga ũhoro wa mũndũ gũtwarwo nĩ maĩ wona mũndũ nĩ akuo nĩ maĩ nawe ũrũge maĩ-inĩ thĩiniĩ kũmũteithia so wa mbere nĩ wĩyũrie niĩ ndĩramũteithia rĩ harĩa ndĩ safe ona wahota kũrũga ũtuĩke victim so akorwo nĩ ngari ĩra akorwo nĩ kũhĩa koguo weterere angĩkorwo nĩ handũ safe na nĩ ũrona ndũgũtũma mũndũ akorwo na thĩna makĩria so no ũthiĩ na mbere na ũhote na ũteithio wa kũmũruta na kũmũteithia nĩ maũndũ marĩkũ hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na ũmenyo wamo nĩgetha tũngĩkorwo mathĩna-inĩ ta maya rĩ tũkahota wa mbere gwĩteithia na gũteithia hihi arĩa magũmĩirwo nĩ mĩtino ĩno so kaingĩ nĩ tugaga nĩ wega andũ merute ĩno ĩtagwo first aid andũ makorwo nĩ moĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka ũndũ ũngĩ wa kerĩ tugaga nĩ ũhoro ĩno ĩtagwo tumĩtaga na gĩthũngũ CPR ũcio andũ nĩ maiguĩte CPR rĩngĩ mũndũ nĩ aringĩka harĩa mũrĩ mũti ũrĩa gwĩka so ũndũ ũrĩa tugaga ũhoro ta ũyũ wa ũrĩa mũini ũrainaga ũretwo Papa Wemba nĩ kũririkana harĩ stage akĩina na akĩgwa rĩmwe so kũringana na arĩa tũrona rĩngĩ kũngĩarĩ na andũ moĩ rĩngĩ ta ĩyo CPR
rĩngĩ nĩ angĩahotire gũteithio na rĩngĩ akinye thibitarĩ. Na CPR nĩ ĩrĩa kũhihinya so nĩrĩa tuga gĩthũri gatagatĩ ũgakoma thĩ hau next nake ũkamũhihinya gĩthũri kwa ndagĩka ĩmwe tugaga ũgerie kũhihinya maita ta igana na hinya harĩ ndagĩka ĩmwe ũhihinye maita igana. Koguo nĩ kũhihinya ihenya na hinya ĩni ũkamenya tugaga ũkĩhihinya gĩthũri ũka make sure nĩ ũrathiĩ ta 3/4 cia gĩthũri gĩa mũndũ. Ũngiuna mbaru nĩ ikũhona kaba mũndũ ahonagie mbaru muoyo ĩni. Thank you. Ĩrĩa ĩngĩ ya kũhinga iniũrũ ũkahuhĩrĩria mũndũ kanua. So ĩyo nĩ tũra discourage na nĩkĩo thikũ ici tugaga ĩyo ĩretwo tũmĩtaga hands on CPR nĩyo tũraiga andũ merute mũno tondũ nĩyo ĩra na kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo ĩyo nĩyo ya bata makĩria na gũkĩra maũndũ ya kanua. Ĩyo ya CPR nĩyo ya bata. Ĩyo ya kũhuhĩra kanua rĩ tugaga no ĩkorirwo nĩ mũndũ ta rĩu mwana waku kana mũndũ mwene ndũngĩthikana ngwĩrire kĩndũ kĩa mbere no mwaka we ũrathiĩ gũteithania wĩgitĩre. Thikũ ici andũ me mĩrimũ mĩingĩ wahota gũthiĩ kũhuhĩra mũndũ akũhe mũrimũ. So nĩ tũra discourage andũ gwĩka ĩyo ya tũmĩtaga mouth to mouth. So tugaga wega nĩ mwĩkĩre CPR na ũhũre uge andũ a thibitarĩ metũ kana ambulance nĩgetha mũmũtware thibitarĩ. Koguo nini ya kuhihinya iyo nĩyo important na nĩguo tũraiga na akorwo nĩ andũ mekwenda kwanjia kwĩruta mathukuru-inĩ andũ nĩ mekwenda mabundithie maũndũ maya tondũ rĩrĩa mekĩka kaingĩ andũ matikorwo meharĩirie. Mũndũ angĩgwa thĩ angĩ collapse ũguo ũkũmenya na kĩ kana nĩ ngoro kana hihi nĩ thĩna ũngĩ hena. So ũndũ wa mbere kaingĩ ũkora andũ arĩa mara collapse nĩ andũ rĩngĩ mũndũ akona mũrimũ wa cukari rĩngĩ ndekũrĩte. So tugaga eko nĩ collapse na nĩ wamwĩta drona nĩ araria rĩ tina mbere wanjie kũwĩka atĩa kũmũhihinya gĩthũri ũgĩtaga ũteithio ũke harĩa ũrĩ na nĩkĩo andũ no mwaka mamenye namba ici cia kuoya kwa icio 999 makahũra na thigari na nĩ gũ-coordinate ũrĩa andũ megwĩka megũka gũteithio. So nĩ wega ningĩ tugaga atĩ ũgĩkorwo na mũrimũ fulani tarĩu andũ akorwo nĩ mũndũ wa gĩbaba nĩ ũgagakorwo na kanũti akorwo nĩ mũhuko gakuga nĩ ngoragwo na gĩbaba na ici nĩcio ndawa iria hũthagĩra tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ekũgwa na anjie kũnyitĩkana ta mũndũ wa gĩbaba ũrĩa mekaga. Nangĩ ũndũ ũngĩ ũgĩkaga nĩ andũ makorwo na tũ bracelets twakuonania mũrimũ ũrĩa akoragwo naguo kana allergy ya ndawa. Tũ nĩ maũndũ mamwe mũndũ angĩanjia gũkorwo namo eko nĩ ũkorwo na mũrimũ fulani ũkorwo na tũnyamũ tũu tondũ na wathiĩ thibitarĩ nĩguo tugaga woka kũrĩ ithuĩ nĩ tũroraga wallet yaku tũkarora wĩna mbia cigana kĩbandĩ gĩaku akorwo kĩho. Kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũkĩenda kũmenya mũno nĩ akorwo nĩ kandi kau wĩnako ngoragwo na mũrimũ ũyũ na ngoragwo ngĩrigitwo nĩ ndagĩtarĩ fulani nĩgetha no tũmũhũre thimũ atũhe maingĩ kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Thank you mũno ndagĩtarĩ nĩ gũtũcerera mũthenya ũmũthĩ na gũtũtarĩria maũndũ macio na hihi tũkĩrekererio ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia kana Mother's Day. Hihi ndũngĩaga mũtumia wĩ handũ ũngĩwicĩra happy Mother's Day thaa thita itanagĩkinya? Nĩngĩenda wa mbere mũtumia wakwa nĩwe Faith Wairimu Gĩtaũ njuge nĩ ngatho nĩ hau atũkinyĩtie na kũrora twana twitũ twĩrĩ na ũngĩ nĩ my mom tagwo Eunice Baire Njenga ndĩmwĩre happy Mother's Day na atumia othe arĩa manakorwo mandũgamĩrĩire nginya haha nginyĩte mũthenya ũmwe. Thengio mũno asante sana. Hihi no ng'ome ndũmĩrĩri igĩrĩ cia eroreri aitũ harĩ mũndũ ũrauga haha happy Mother's Day kũrĩ Elizabeth Wanjiru Kamau arĩ kũrĩa mwena wa King'ero na atũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo wa Kamau. Harĩ ũngĩ arauga happy Mother's Day Mĩrĩ Mũthoni Kuria arauga nĩ nyina wa Thingũri Jonathan arĩ mwena wa Gatũndũ Mũtũngũrũ mena nyina wa Mũthũi wa Soldier mwena wa Naikuru. Thengio mũno makĩria. Harĩ ũngĩ ũrageithio ũretwo Lucy wa Mbui kuma kũrĩa mwena wa Membli yageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Sam. Njĩtagwo mũriki wa Mũcoki njĩtĩkĩrie tũkinyie ndereti ĩno haha mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩgeria gũthomithia igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte hihi marĩa tũngĩka kana marĩa tũngĩkinyũkia. Kũngĩkorwo na mũtino ta ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Huruma mũkũyũ wa mũtino ndũrĩ njamba
urutoshi no ukoro ukigumira mudu oro wothe ndagika oro yothe mwena oro wothe ugu ni wega uikare withaite no kiri kana ntwatari ni wega ukoro kimenya horo wigi gutubira horo wigi CPR kana kuhinya mudu githuri wona mudu ni yagwa oro rimwe na ndoi gitumini kiriko no ikoro na kana mugeta woka first aid kit gwa kunyoba nigetha tumitino tutoto hanika ugakoro ukimenya uria ugwithaitira tucamanie rocio hwaine tugakorwo haha guku koinora mundu gitwin Rose Wangui kuria tuko tugutambagukiria mohoro mahwaine kiuma kiu kiri giothe ugunyitania na gitu kumenyirie mare makoro mahanikite ithari kwa igarere korona utuku mwega no giri na mbere na gutwirorera Sesheni ya Inoro TV.